Bwana Yesu asifiwe sana. Rekei tuhoe. Hinya wa gutorania ni waku Ngai. We niwe murui bara njorua, na we niwe Ngai uria twendete muno, na we niwe Ngai uria tugutugiria muno, we niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu ma thi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thi ino. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi manangwo ni thi ino. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno, nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri gikeno kingi ta giaku, gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri, gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe, gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni yaganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni geraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu, we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame iria iraitire mutharabai-ini. Ruthiriria wone kunyirurio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku, kwaga kwigutha githuri gwaku, nikuo kuratumire uhote athamaki othe a thi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riua. Saitani aciragia ni egugutega na utonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi murio. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no menyo no thamaki wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitira Mwathani na undigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani, na ikuo ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitira Ngai na ungitire hamwe na nyumba yakwa, ungitire hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngombo ya wira waku, no tugitire hamwe na ciana citu. Ngai gitira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ngikwira maririkane umamure no matherie. We uiguaga tha, iguira ciana citu tha. We wohoraga, ohora ciana citu mukuri. We okuraga, etikira kumakura na kumatigithukania na thi ino etari gikindirio. Umenyo na ugi uria menaguo utuorimu maitho-ini mao Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tondu mwana onage mugi gukira muciari. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Ni tondu nduri hindi uri wahitwo ni toro. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nduri hindi uri wanogio ni ithui. Nindakwambararia muno Ngai witu. Ngianira ngiuga gutiri Ngai ungi tawe.
na gutire ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya mihianano tutikuhoya ngai cia Baali tugutura twambararitie ngai uria we ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga tugutura twambararitie thamaki wa matuini ni tondu niguo witu kuna ona gwakinyanira miri no ni kuiragia ngoro na igakurakaria ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi ona gwakinyanira maitho maitu ni meyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigwa maundu moru miri no itu na gwakinyanira ti mitheru na ndekinyaniretie ithimi cia thamaki wa ngai ni tondu wa kugurara na thakame raitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku mwathani ngakwenyihiria muno we ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu na thamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri rakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia thamaki uguo ihinda ria matua ti ikinyu we niwe utuaga cira kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti ikinyu Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuthambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuhe ugi no menyo no tauku mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa roho mutheru ndakuhoya muno mwathani ni ndakwambararia muno ngai wendo iguire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo ndaiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha ciaria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyuĩ mumituite ngurunga ya utunyani muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo ngai wakwa mwathani wakwa iguru ria miri ino itu tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega tuthambie no tutherie we mwene uhoti tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia miri ino itu ni coretwo tatu miri ino itu ni coretwo miokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa miri-ini ino itu ngai wakwa mwathani wakwa miri ino ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu ni ikararitie uge waku miri ya ciana citu ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu macorete tatu miri yothe we muriithi mwega we muthamaki ciana ici ni ikararitie uge waku ni tukararitie uge waku ni tumite njira-ini ciaku no twahoya gutherio na kwamurwo niwe murigo uyu ni thengio ni tondu wa kuukuithia aria wa gutukuithia aria ngai kigongona kia matuini gukuithia murigo uyu Jehova ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama ni wega ni tondu wa guorio ni wega ni tondu wa menyo ni wega ni tondu wa tauku ndahoya kuhuthirwo ari ngai kigongona kia matuini ndahoya kuhuthirwo niwe ndahoya kuheo ugi niwe ndahoya kuheo menyo niwe na tondu menyo ni uri thina gatagati-ini ga thi iria turi tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua tondu roho mutheru wa ngai no kagirirwo guku muhuro wa riua ndahoya kuhithwo muno niwe ndahoya kugitirwo niwe ngai wa iguru nditigithukanitie na roho wa carjacking ngetigithukania na roho wa kidnapping ngetigithukania na maroho mothe maria matuiragia andu nigetha mamonuhe nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ
tugetigithukania na maroho maria mothe mendaga gukiria kirinde giaku. Ngai wakwa mwathani wakwa tutiekirio na tutiriaga kwanirira, no tukuga uthamaki-ini waku, no tukuga hinya-ini waku, no tukwaria uria kuri, no ngwanirira thi ino yothe, na njuge wi muthamaki wa thamaki, na njuge gutire muthamaki ungikinyaniria ithimi ciaku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utari uiru, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai muigua tha, wi Ngai ukenagio ni aria thingu na theru. Turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tunyite guoko ni tondu ni uri tha. Nyita guoko nie hamwe na mutumia wakwa, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria mangitumwo kuri we nigetha mamwethe, aria mangitumwo kuri we nigetha magariurane nake, aria mangitumwo kuri we nigetha mamukenie mamwitire wabici nene, ona mamwitire motonga manene, ndimutigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Urotenderia njira ciao, urotenderia mibango yao, ndekira baria na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, gitira ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, muhotanire no muruwirire. Ikuo ciothe ingiharirio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe, reke icoke tunua-ini twa aria mangikihariria. Uru wothe ungiharirio ndauthatĩria moko-ini ma andu aria mangikorwo makiuhaririria. Mitego yothe ngiambwo ni tondu wake. Mitego ino ndamiamba njira-ini cia andu aria aganu, njira-ini cia aria mangikorwo mamiambite, ndaciamba kwao ihingo-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mitego ino ndamiamba kwao micii-ini yao, inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathaithanirira ndungata ino Mwathani ni tondu ni uri tha, ndathaithanirira Rachel Wangari ni tondu ni uri hinya. We niwe ui mwita uria wi thiini wake uria mwitite naguo, we niwe ui utungata wake na niwe ui kiria wamwendeire nigetha umwite. Ritwa riaku rirotugira. Ndamuhitha hariwe Mwathani handu atangikinyirika ni thu, ndamuhitha hariwe Mwathani handu atangikinyirika ni uria muru, ndamuhitha hariwe Mwathani handu atangigereka ngero. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. Ndamwitiria arangiri me hinya, ndamwitiria araika me mituki na araika mari hinya na uhoti, kuria guothe arikoragwo agithie twaranaga nake, akiumagara na akihunduke moko-ini maku Ngai. Moko-ini maku muriithi mwega, muriithi utuku na muthenya no mumenyerere. Aria mangikorwo makigariurana nake agariurana nao, ni tondu we niwe Ngai witu. Ndenegera na moko-ini maku Mwathani, ngikwira ni thengiu, ngikwira ni wega. Ndaregana na roho wa ikuo, ndaregana na roho wa mathina, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mirimu iria kuhariririo kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ritwa riaku rirotugira. We niwe Ngai hinya witu. Rucini ruru ndagwita Ngai ugitiri witu, ndagwita Ngai uhotani witu, ndagwita Ngai hinya witu, ndagwita Ngai utorania witu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku ni riri hinya na ni riri uhoti. Ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, ni wega Jesu kigongona kia ma, ni wega Jesu kigongona githeru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na iritu, ona ciana nyinyi, aria mari mabururi-ini ma nanja, aria mari bururi-ini wa Kenya, aria othe tunyitanire na utungata uyu. Jehova me guoko-ini gwaku, rwa mbara cia andu aku, hotanira andu aku, hotanira ciana citu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, unjirire utuku ni karata karothwo, ni tondu thiri cia daimono ni uguuritie, no ni thengio tondu wa njira ni uguthie mbere yakwa, ni uguthie ukindongoragia, ni uguthie ukinguragiria, ni uguthie ukindaragiria, na wa njira ngiriririe, ni tondu ni ukundariria na ni ukunyonia. Nduri undu ukuhitha ndundu. Jehova muthamaki wa thamaki, utonga wa thi ni wa guthira, unene wa thi ni wa guthira,
mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ nayo no ĩkũnjũtairwo no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira ũyũ ũtungata ndwĩthira kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra kiugo gĩaku nĩ kĩnene we wĩ mũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi korwo rĩ Ngai witũ korwo rĩ hinya witũ nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ĩrarekereria nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai witũ wĩ Ngai mũtugi rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha ũmarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama ririkana airĩtu aitũ Mwathani ririkana anake aitũ Mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene ũthamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki theria meciria manake aya na airĩtu theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu Jehova mũrĩithi mwega wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndakũinamĩrĩra mũno nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku
maretwa mothe makurekereria magongona ni maku retwa riaku ni itheru retwa riaku ni inene retwa riaku ni riri hinya retwa riaku ni riri uhoti retwa riaku ni ritoranagia reke ritoranirie anake aitu reke ritoranirie airetu aitu reke ritoranirie tuhitu itu hona tuiretu twitu withamakagira meciria manyinyi withamakagira meciria makuru thamakira ciana ici thamakira muthamaki thamakira anake aya thamakira iretu aya thamakira tuhitu na tuiretu ndatukunyukithia magego-ini ma miruthi yathametie kanua ikienda kumeria ruciaro miruthi yathametie kanua ndamathia yathametie kanua ikienda kunina ruciaro rwa mundu wanja ruciaro rwa mutumia ruru rutie thira ruciaro ruru rutiguthira ruru ruciaro rutie thira ruru ruciaro rutikuhuka ruru ruciaro rutikuhuka rwathameirio kanua ni aria mari hiko-ini cia rume kwa rume rwathameirio kanua ni aria mari uriwi-ini wa ndawa cia kulevya ona njohi na maundu matiganite rwathameirio kanua ni ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia ruru ruciaro rwathameirio kanua ni ahoi mihianano aria macoraga tatu Jesu muthamaki Jesu mwene hoti Jesu mwene hinya thamakira ruciaro rwitu thamakira anake aitu thamakira iretu aitu thamakira tuhitu itu na tuiretu ciana nyinyi cie moko-ini maku ndamatonyokithia magego-ini ma ndamathia ndamaruturura magego-ini ma miruthi aria mamumunyaga ciana aria mendaga gucihukia matiecihukia Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai thamakane tondu ni uri hinya ndakwenyihiria nie itare mwagiriru maitho-ini maku itare mwagiriru maitho-ini ma kirindi hona itekaga undu wa gukugocithia no ngoiga tu wi mutheru ngoiga tu wi mutheru njetekeria njuge wi mutheru njetekeria njuge ni uri hinya njetekeria njuge ni uri hoti njetekeria njuge Ngai we niwe Ngai witu njetekeria tu muriithi mwega nyenerere na njuge ciana citu nindacitinyukithia magego-ini ma ndamathia thina uria yathanitie kanua kuria yerekeirie ruciaro ndikurwerekeria kuo daimono thikiriria wara waku wothe ni muonekanu ugi waku wothe ni mukinyu muthia ni tondu wa ugi wa roho mutheru ni wega ni igongona riria rirarutirwo muthenya barigici ria kugurara kwa mbari ya Jusufu nirio rikuohora nirio rigutuanga minyeroro yothe ya daimono Jesu muriithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayo uhotani ni waku hinya wothe ni waku utorania wothe ni waku we mwihokeku watu muothe ni thoguo ndunoka gu compromise na thamaki ndunoka gu compromise na thinjiri Ngai urokire kuruta wira uria wahetwo arutwo makigiria ciana ciuke kuri we nowe ukiuga ni irekwo ukiohora ciana ciuke thamaki-ini waku ukiohora ciana ciuke moko-ini maku ukiohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku ũguo nĩguo twĩrirĩirie nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũninaga ruo wĩ Ngai ũthengagia kĩeha wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakwĩnyihiria thayo nĩ waku gĩkeno nĩ gĩaku ũgitĩri nĩ waku ũhotani nĩ waku we wĩ Ngai hotanĩra njiarwa citũ
twihitha moko-inĩ maku, twihitha thakame-inĩ yaku, twakũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri ma ũgeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana, Jehova ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtorania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirie godira
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya nĩ thaa 11:33. Ũguo nĩ gũkĩa kũrakĩa. Na nĩ njũĩ kwanyu mathaa nĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ me mũthenya maranyua ndubia, kũrĩ mararĩa gatheri, kũrĩ mareka atĩa. Na ithuothe tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtungata. Ngai nĩ atuongerera mathaa, Ngai nĩ atuongerera ndagĩka, Ngai nĩ atuongerera mũthenya, nĩgetha tũkorwo o tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. O harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona ũrĩ state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Ndereti ya ciana nĩ ritũhĩte mũno, ona ndĩrekete mũndũ agĩe na ihinda rĩega rĩa gũkoma. Nĩ thimũ. Bwana asifiwe sana. Na ũraria rĩu ũkahiũka matũ, no rekei ndĩmwĩre kaba kwaria, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũhoro ũmakĩtie aciari arĩa marĩ ruo na maciara manda ciao. Nĩ kũrĩ aciari matamakaga. Roho wa Ngai arandeithirie, nĩ kũrĩ andũ mataranyita ũrĩa kũrerwo. Nĩ kũrĩ andũ mataramenya thĩna na ũgwati ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ngiuga nĩ wathira, ũgoka na njĩra ĩngĩ nditũ, ũgoka na njĩra ĩngĩ njararie. Na ũndũ wĩ Ngai-inĩ tũtibatiĩ kũworota. Rĩrĩa Ngai aũrekereria, rekei tũkawaria na tũkaũnenehia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthamaki ũrĩa ũtũmĩtwo kũrĩ ciana citũ na mũnyite. Ũthamaki ũrĩa ũtũmĩtwo kũrĩ ciana citũ na mũnyite nĩ ũthamaki wa gatatũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Tareke ndĩmũtarĩrie na mũnyite. Mũndũ ũrĩa wetagwo Zekaria akĩruta igongona hĩndĩ ya ngwatanĩro ya Abia ya kinya, tondũ nĩguo mamĩtaga. Oimĩrĩirwo nĩ mũraika ũmwe wa arĩa marĩ hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩrĩa ahanire taragucania nake, mũraika ũcio akĩgũthũka akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩtwo kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ niĩ ndũmĩtwo kuma wabici nene. Nĩ niĩ ndũmĩtwo kuma guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Zekaria akĩmaka. Aiguĩte mũndũ ũrĩa wamũkora kĩgongona-inĩ arũgamaga harĩ Ngai. Nĩ mũndũ wĩ wabici nene, nĩ mũraika ũmwe wa arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Saitani aiyagĩra design ya ũthamaki wa Ngai witũ. Saitani na daimono ciake ciyagĩra design ya ũthamaki wa Jesũ Kristo ũrĩa ũkoragwo bangĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai ekundeithagia ndundu ĩrĩa ikarĩtwo nĩ Saitani na andũ ake, andũ arĩa matũmĩtwo kũrĩ ciana citũ, marĩ lebo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na nĩ andũ mena mbeca nyingĩ mũno cia kũgũrĩra ciana tũindo cia kũmakenia. Nginya ndera Ngai nĩ thengio.
ati uthamaki uyu ni uthamaki wina ikeno ciothe cia ciana cia guku muhuro wa riua. Na Ngai yaria na mugambo munene uguo onawe ureciria tiguo, eterera ngurute, eterera nguthomithie, eterera ngwaririe na ngwire uria ugwika. Bwana asifiwe sana. Na ndugathwo ni kirindi giki na hinya wao, ndugathwo ni kirindi giki na utonga wao, ndugatongorio ni kirindi giki na umenyo wao, tongorio ni roho wakwa mutheru. Mwathani arogocwo. Ati uthamaki wa nduma ni uikarĩire ciana citũ thĩ, no ũhoro ũyũ ũhoeirwo kĩgongona-inĩ, tondũ athamaki aya nduma nĩ megwatĩire makanitha na makahoithia athĩnjĩri Ngai mĩhianano. Ngai anjĩrire na mũgambo mũnene, mokaga na ceki na buku ĩno makoiga ici nĩ project iria ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria. This is my project with my family, na nĩngwenda mũtungatĩri ũndathimĩre this project, na mũtungatĩri ndagĩaga na ihinda rĩa kũguũria atĩrĩrĩ, project ĩno rĩ, tondũ ti yakwa, tũkĩaria ma nĩ yakuga atĩa. Tuneanaga mabataro mothe harĩ mũtungatĩri, makahoerwo kĩgongona-inĩ. Ngai he ũgĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩohoke. Project ĩno ĩkaneanwo kĩgongona-inĩ, mũtungatĩri ndambaga kũrora project, ambaga kũrora mbahaca. Ngai ndanengera na project ici moko-inĩ maku atĩ irathimĩirwo kĩgongona-inĩ, nginya project ya kũnina maciara irathimĩirwo kĩgongona-inĩ. Ũndũ wĩ hitho mũno, ũndũ wĩ ruo mũno, no ũndũ wĩna mathĩna maingĩ. No ũngĩnengerwo project ya kuma kusimu wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ ndũrĩ na connection nayo, no nginya ũmenye. Na Ngai andirikania marũa ndatarũrire, njĩtĩtwo nĩ ahunjia kũndũ gũtiganĩte na magakĩhe maũndũ mao marĩa mothe marenda, na niĩ nĩ ahunjia manjĩtĩte na magakĩnjĩra ũhoere ũndũ ũyũ na ũgoka hamwe na ithuĩ, no we ũgakorwo hamwe na ithuĩ breakfast, lunch, dinner, hagũkoma wĩ mũharĩrĩrie. You are our guest. Na gĩũka njatha-inĩ na ngĩkinyĩrio, no kũmenyita ũguo ngiuga ũyũ nĩ ũthamaki wa nduma ũraruta wĩra, nĩ kũmĩcina ndamĩcinire. Mwathani arogocwo. Ngai andirikania ũndũ ũcio atĩ nĩ ũndũ mũkũrũ, ti hĩndĩ wambĩrĩria. Eterera ngũrute, eterera na ũthikĩrĩrie, no ndũgatahwo nĩ ũtonga wa andũ aya, ndũgatahwo nĩ ngumo cia andũ aya, ndũgatahwo nĩ ũhoti wao. Project ya kũnina ciana kwa ngoma ĩrathimĩirwo makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩrathimĩirwo kĩgongona-inĩ na ĩkarutĩrwo atĩ kagongona kanini, ĩkarutĩrwo igongona inyinyi. Ariũ na ithe witũ nĩ kũritũ, ĩkarutĩrwo igongona inyinyi nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho nĩ athĩnjĩri Ngai ao arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, na nĩ ũndũ wa kũburu andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgakiugangania nĩ mũruti. Ĩ nĩwona okire 400,000 araruta ta kobu cia kwaritho. Nikĩo wonaga na mũkambĩrĩria, nikĩo wonaga andũ makĩrathimwo, tondũ mũndũ ũcio kũruta ndacokaga na thutha. Tarĩu nĩ wonire ndangĩambĩrĩria project ona ĩmwe ĩrĩ ya mwako, ĩrĩ ũndũ ona ũrĩkũ ĩtahoirwo nĩ pastor witũ,
na pastor witu ahoyagira project igathere mareke ngwire. Bwana asifiwe sana. Ati ni ngukuruta, ni nguguthomithia, ni ukumera na ndugetigire. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ariu na rithe witu. Ciana citu inengeranitwo ciri project uthamaki-ini wa nduma. Na project mundu ni akona project ya wira uria thomeire. Ni kuri mundu uri unengeranite project thini wa kigongona-ini ya tattoo ne kahoerwo. Ni kuri mundu uri unengeranite ibataro ria kuingiria ciana ndawa-ini cia kulevya ne kahoerwo na kahitukirio. Ndiye kandi turatwarana. Ni kuri mundu uri unengeranite project yoriu wa fagi na maundu mangi matiganite wandirerirwo uhoro ungi wa kiraiko nega thine kahoerwo. Tukigeria gwitia ciana citu uthamaki-ini wa nduma ni ndutire igongona, ni ndutire mahaki, na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magongona wĩra-inĩ wa Ngai, gũkararia na kũbunja magongona maya, gũkararia na kwananga magongona maya. Elijah akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, no ndoigaga moko matheri, ndoigaga kũringana na maithori make, oigaga kũringana na ndegwa ciake, oigaga kũringana na ngũ ciake, oigire kũringana na mwaki wake. Na utiganu wa mwaki haho nyite muno ni tondu ni roho mutheru wa Ngai ni mwaki. Elijah arorire na iguru mwaki ukiuma na iguru gicina kigongona, aria ni gwakia makirie mwaki na thiria kimaninira othe karũi-inĩ gake rũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tondu project mwana waku ni project ya mundu wendagia kiraiko, mwana waku ni project ya mundu wendagia ndawa cia kulevya, mwana waku thiini wa project-ini ya mundu ucoraga tattoo na agathie agatuika ni muhothi muno kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Ni kuri aria manengeretwo project ya aini a nyimbo cia kugoca Mwathani, na project hiyo ni nguũrĩirio hanini. Andu ni marekererio kanitha, mabatithio na maigirirwo moko, onamo mauira marekererio, no matikarekererio merire. Bwana asifiwe sana. Project cia aini na hujia nĩ nditũ. Ino nĩyo ngũkuonia ya ciana, ino nĩyo ngũkũguũrĩria ya iheo cia kũndungatĩra niĩ ndĩ Jehova Ngai kũrĩa inengeranĩtwo. Mũtikone aini maihũrĩtwo nĩ ũgũrũki, mwĩcirie nĩo ni roho mũũru unengeranĩirwo mathabahu-inĩ no gakonfirmwo nĩ arĩithi arĩ project ya mũraika wa nduma ũhetwo hoti nĩ ndaimono wa kwaga kũrekereria andũ aya merire na metaũku. We Ngai ũguũragia maũndũ marĩa me thĩiniĩ nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia. Makendithio maundu mothe mathi na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makendithio raha ciothe cia thĩ, ngumo nĩ kwenderio mendeirio, no kĩgeria gũtunyũkithia mũndũ ũyũ ngumo-inĩ ĩno ndũngĩhota, tondũ nĩ project ya mũndũ ũmwe, agent ũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na nĩ project ĩrutĩirwo magongona. Wona magithie njaga, wona makionania njaga ciao, ni mundu ugite ni project ni ngumanika njaga ciao
na ikahoerwo kigongona-ini no thamaki wa nduma gugakorwo kuri mundu unengeretwo uhoti ucio no twina maitho ma kuona no tutirona twina matu ma kuigua no tutiraigua makaingirio magongona-ini ma kunyarara Ngai angi nginya matahikagie Jesu Kristo ti kwenda tarekei ndimwire Petro erirwo ni Jesu Kristo ati Saitani ni ahoete rutha ngoro cianyu ithunguthio Saitani ni ahoire iheo cianyu rutha Saitani ni ahoire utungata uyu witu rutha Saitani ni ahoire uini uyu witu rutha nigetha uthunguthio. Bwana asifiwe sana. Ni project jikana ni turatwarana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩtha na Roho Mũtheru mũiga aya matienyitange matietaũkwo tondũ ti akwa nĩ anyinyi mũno o thamaki wa Ngai nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya anabii a Ngai nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya atũmwo a Ngai acio nao mangĩtaũkwo acio nao mangĩnyita tondũ kanitha ũrahandwo gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii uteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondu mena connection ya matu-ini nĩ mekũmenya ũrĩa igũrũ rĩao rĩraria rĩkoiga no kũrĩ agũkũ mũhuro wa riũa Jesu Kristo akĩhũgũkĩra arutwo ake akĩmera thiĩ mũkaharĩrĩrie Bathaka na mathiĩ kũharĩrĩria Bathaka meciragia no mũrĩanĩre ũrĩa wa kawaida meciragĩria no mũnyuanĩre ũrĩa wa kawaida no akĩmera ndinyua ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ ndikũnyuanĩra na inyuĩ tondũ ihinda rĩakwa nĩ ikinyu magĩciria no ũrĩa tũragwo igaga kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ kahinda kanini na mũticoka kũnyona ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona na magakararania nake Mwathani tuonie ithe witũ na tũkũiganwo ithuĩ ona wathiĩ rĩ tũtigĩre mũnene no gũkorwo mũnene witũ mambĩrĩria gũthara na kanitha. Bwana asifiwe sana. Tiga Roho wa Ngai okire narua Petro angĩatuĩkire chairman ucio ũngĩatuĩke treasurer ucio ũngĩatuĩke share lady ucio ũngĩatuĩke kĩrĩa gũtuĩka kanitha ũthire tondũ kanitha ũthiragĩra wabici-inĩ ĩyo ya chairman ya share lady ya treasurer na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩtha akĩmera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ haha metha-inĩ ĩno na tondũ matiarĩ connected through the Holy Ghost of God matiarĩ well connected with the Holy Spirit tondũ hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai ndokĩte makĩaga gũtaũkwo makĩambia kwĩrana we kaĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani Filipo na nyonaga ta wĩ mũndũ mũũgĩ we Jakubu kaĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani na nyonaga ta wĩ mũndũ mũũgĩ we Petro nĩwe wĩ kĩherehere nĩwe ndĩrona tarĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani. Jesu akĩona matiramenya na matirataũkwo na marĩ nake moko-inĩ make marĩ nake metha-inĩ ĩmwe akĩmera nĩngũmũhe signs tondũ na gũka gwakwa nĩ imenyithia igatũma mũmenye gũka gwakwa nĩ gũkuhĩrĩirie. Signs ya mbere ĩrĩa Jesu aheire atũmwo nĩ ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra ũndũ mũhũthũ mũno ũthamaki wa Ngai ndwĩgũmagĩra ũrĩa mũrĩona twaikanĩria guoko nake makĩũria o kũrĩanĩra tu just only that kũrĩanĩra onawe rĩ rĩu ũguo nĩ atĩa ũthamaki wa Ngai nĩguo mwene ũgĩ nĩguo mwene ũhoti atĩ kũrĩanĩra ũtwĩtĩre metha tware metha nĩ ithuĩ tũrugire mĩgate ĩno nĩ ithuĩ tũharĩrĩirie ndibei ĩno ona nĩ ithuĩ tũgũtogagĩrĩrwo riko nĩ ngũ kuma na ngũ njigũ kana na makara mahiũ ũcoke ũtwĩre metha ĩno twara rĩ atĩ kũrĩanĩra ũrĩa tũgũikanĩria guoko rĩ na tũrarĩanĩra hamwe rĩ atĩ nĩwe ũgũkunyanĩra tondũ matiarĩ well connected no thamaki wa Ngai ti ũthamaki wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai roho wa ũgĩ roho wa ũmenyo roho wa ũtaũku ona ithuĩ twĩ level tũtarĩ tũrakinya nĩ kũrĩ andũ matarĩ marakinya level-inĩ ya ũtaũku level-inĩ ya ũgĩ
mari o rutani na tondu roho wa Ngai ari iguru ritu amukirai roho mutheru wa Ngai nigetha mutuike connected tondu roho ni roho wa ugi ni roho wa umenyo ugataukwo ni maundu maria mararekererio mathiri thiini tondu no ukuna ha mundu akiwa he bishop ni undathimaga ri ti hinda ria gukurathima. This is not the real time of blessings. Riri ni hinda ria gucimburia na gwetha. Bwana asifiwe tena. Bishop undathimaga ungenagia kwaja turwimbo twaku tungenagia muno mundu ucio kamenya mutire hamwe ukamenya mundu tutire hamwe no Ngai muteithie Ngai muhe hoti tondu ekiugo-ini Bwana asifiwe sana ndari nja Jesu aikaniria guoko na Judas niguo rutwo mambiriirie kuona hinya uria wi thiini wa Judas uhoti wa Saitani uria wi thiini wa Judas niguo nao mahingukire maitho makaiya na kai ndungirecirie Judas kai ndungirecirie Isikarioti tondu na ndarakuhagiriria mwathani mondo cia mbeca niwe urakuaga uguo na tondu turona gaikarite uguo inamite uguo hari na uria roi mwathani arogoco Ngai witu arotuiguiriraga ti kwenda gwitu ni refo iria turi ni refo na haria tukinyitio ni Ngai ti andu othe well connected na the Holy Ghost of God. Bwana asifiwe sana ti andu othe manyitithanitio na roho mutheru tondu matiri marerekereria bure ona maroria Jakubu we niwe urakunyanira mwathani mathayo ta makawiruruta ndarora ni ndirona ni Johana ni ndaruthiriria ngoro-ini yakwa na ndiraiguithika ndendo mone memetha-ini ngoro-ini yakwa na ndiraiguithika na ndihitagia ona ndirarotete na Toma hindi ingi ngionio muru wa ithe witu Toma agithiururuka Jesu o maundu maria tukoragwo namo madoido maria tukoragwo namo wira-ini wa Ngai tondu hindi iyo roho mutheru wa Ngai ndari iguru riao no urutani wari mwega mari urutani-ini wa mareherwo murwaru we rehe murwaru ucio akahonio rehe mundu ucio muhinganu maitho moyo uguo Bwana asifiwe sana nayo niyo refu iria makinyite no marianira last supper uhoro ucio ugikinya muthia no uhoro ucio wakinya muthia magiteithio ni roho mutheru wa Ngai roho wa Ngai arondeithia roho wa Ngai aroguteithia roho wa ugi aroge iguru riakwa na aroge iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana maikaniria guoko na Judas tajira mundu warotete na Toma akoiga ati na ndirarotete Toma ona semete Jesu hari akomete athikiririe kana kuhoera hoya ona ndirarotete ni ndironetio ni Ngai Petro akuwite higo guo kienda kugereka Jesu uyu ndona niwe ukumukunyanira uyu niwe ukugwetwo. Bwana asifiwe sana nigwiraga ugathie an extra mile wiciria uhoro wa ndoa ya Ngai maikarite thi ukaigwa makio nona ni na ndirarora ri ndirona ni riri ukumukunyanira ni Jakubu tondu niwe mari nake kuria kirima-ini ni Petro kana John niwe ukumukunyanira matirataukwo hawana ile maono ya ndani urona mwenzako. Bwana asifiwe sana matiramenya ona hindio kwacha ri witikie ni Petro ri witikie ni Petro na mundu gwitwo John na James ri maikuruka kuma kirima iguru ri makorire thoni hau thoni andu moima mahoya mekirwo matharau ni muthuri wa kanitha nginya Jesu we mwenyewe yakirwo magithitangwo makirwo ayari ndiramerira marute daimono ino mararemwo neo tiri andu magikunyanira mwathani thereti icio ndikane waciona niguo tuhana mwathani arogoco niguo tuhana na niguo tutarie he ningi mona ne Judas magikuna haiya tamako na tutigwiciritie muru wa ithe witu Judas
uria wonetio no uria warotete akahumuka uguo kiroto kiu kirari giakwa kia nyama uguo kiroto kiu kirari giakwa kia nduma kirari giakwa kia ngima no riria roho wa Ngai okire othe maginyitana magituika kindu kimwe riria muthenya wa Pentecost wakinyire muthenya wa Bendegothito wakinya Bwana asifiwe sana magituika kindu kimwe na magitaukwo ona nigukena makenaga makihunjia na makiaga guoya wa thamaki makiaga guoya wa andu aria mamarigiceirie makiaga gwitigira Herode makiaga gwitigira muthamaki Nero makiaga gwitigira Pilato makiaga gwitigira Baranaba mikore aria maburoga maria matumagwo manini andu a Ngai makiaga kumetigira makimera maundu no meri maria mariho tatuherwe baro producer itu mwaki kana muoyo mundu esuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na nderisuko aremi iguai kana muikare igurai matu kana muige gutire watho mweru kete okaima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene take tuheo rwimbo ru na twaheo rwimbo ru tuigire thiini wa Jeremia 23 nigetha tuthie na mbere ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai arotũhe matũ ma kũigua Ngai arotũhe maitho ma kuona tuona tũkamenya gĩtũmi gĩa tuone na tũigue tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa andũ ma comment haha message-inĩ thimũ-inĩ nĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa project nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrahoerwo ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya nĩkĩ mũndũ ũcio ũngĩ arenda ahoerwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ ekũhitha andũ ake ndundu na Ngai ndangĩreka mũirĩtu ũcio waku orĩre Ngai ndekũreka mwanake ũcio waku orĩre Ngai ndekũreka kana kau gaku ga kahĩĩ na ga kairĩtu korĩre twĩ mweri-inĩ wa magongona na nĩguo tũiguaga ciana ciambĩrĩria kũũra na ciambĩrĩria gwĩka atĩa nĩkĩo ndĩthiaga ngĩmũguũragĩria maũndũ macio nĩ ihinda rĩa magongona ma ciana koraga mwana nĩ akuire wa mĩaka 20 nĩ akuire wa mĩaka 18 nĩ gwĩkire atĩa ikuira oneka itarĩ cia kawaida mathĩna matarĩ ma kawaida maruo matarĩ ma kawaida ũguo nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa Jesũ witũ na nĩ wega kũrũgama ithenya-inĩ
nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Tũrakinyĩte ha thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ twaigua ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩ twaigua Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ twaigua maũndũ marĩa Ngai witũ aguũrĩtie. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga o kahora, ndũgakorwo na ihenya na ndũgakorwo na haraka. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũthomithagia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno. Na nĩkĩo iguaga ngĩhoya ihoya rĩu. Ihoya rĩu Ngai arĩkĩrire kanua-inĩ gakwa ndĩ toro, atĩ hoyagĩra andũ aya roho wa ũũgĩ, nĩgetha maguũragĩrio thiri cia igũrũ. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno ngĩrutwo kũhoya, tondũ nĩ ndirikanaga ndonirio mwanake ũikarĩte thĩ atere atĩ ũrĩa ũretua nĩ oĩ kũhoya na ndoĩ. Ngĩmwĩra aragĩtua nĩkĩ? Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ mũno. Ngĩrwo nĩguo aretua ciugo, ndĩrenda kũmwĩkĩra ciugo iria rĩhũthagĩra. Ngĩmwĩra mwĩkĩre angĩkorwo nĩ gwĩtua aretua. Akĩhũgũra. Ngĩmwĩra ũrĩa akĩrĩ niĩ na niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtungatĩri. Eterera ũrutwo nĩ Ngai. Eterera ũthomithio nĩ Ngai. Rekei tweterere nginya ciugo cia kwĩra Ngai tũnua-inĩ twitũ ciĩkĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Tweterere tũigue kuma kũrĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Ngai nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ Ngai. Maũndũ mangĩ ona ũngĩaria andũ nĩ kũmaka mangĩmaka, na tũtiendaga kũhahũra kanitha, twendaga kũhahũra ndaimono, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo na Jesu Kristo. Wĩra ũrĩa tũhetwo ithuĩ nĩ gũthũkangia wĩra wa Saitani, gũthũkangia wĩra wa ndaimono, kũguũrĩrio maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha ndeithie kanitha wa Ngai. Na nĩguo tũmaga wone andũ rĩngĩ magĩkobia, ndũrona kĩndũ kĩũru ta copy pasting ya mahoya. Tondũ rĩngĩ mũndũ ndaramenya atĩ ũguũrĩirie atĩa nĩgetha ũhũthĩre kiugo kĩu. Warĩirie atĩa nĩgetha ũhũthĩre mũgambo ũcio. Ndaramenya nĩ thĩ ũikarĩtio na ũkamba gũkũmwo. No nĩ ndakenire mũno nĩ mũtumia ũmwe wokire kanitha njatha-inĩ na nderegete kũnjerera. Nĩ ngũkũhũrĩra thimũ we. Akĩnjĩra handũ haha ugaga ũhoro wa kũgũrana kwa mbarĩ ya Jusufu rĩ, nĩ ugaga ũru mũno. Ngĩmwĩra nĩ maandĩko. Niĩ handũ hau noho itoigaga ameni. No rĩrĩa andũ matoĩ rĩ, matioragio. No nĩ tondũ mamenyete nĩ gwathwo megwĩka atĩ megwathwo. Ngĩmwĩra nĩ maandĩko, humbũria handũ hana, ũthome ũndũ mũna. Nĩ akĩmaka. Akĩnjĩra ona kũrĩa ndanaga kuga ameni rĩ, nĩ ndoiga. Ngĩkena mũno, ngĩigua ũndũ ũcio wĩ very challenging. Ũkiuga niĩ handũ itoĩ, ndiendaga kuga tondũ ahunjia mwĩ maũndũ maingĩ. Ngĩmwĩra twaragia mũgambo wa Ngai, njaragia mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa, njaragia kiugo kĩrĩa Ngai ekĩra kanua-inĩ gakwa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩgwa nĩ gũcopy paste. Ta niĩ ndirĩ mũhunjia ingĩkobia thĩinĩ wa Kenya. Tĩnjĩke ũrĩa ekaga nĩgetha design iria ikaraga. Aca. Ona ndũgatuĩke wa gũkobia. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke wa gwĩka ũrĩa andũ mareka. Niĩ ndidecidagĩrwo ũndũ nĩ andũ. Decidagĩrwo ũndũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga nawe, nĩ wonaga wetagwo inamagĩrĩra we. Nyinamagĩrĩra ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha nawe ume kĩoneki thutha. Na ndingĩgũthaitha atĩ tondũ wĩ wabici nene, nĩ ũgũikaranga. Wabici ĩrĩa thaithanaga na hoyaga kuona ngetĩkwo na ngathikĩrĩrio nĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka he mũndũ ũranjĩrire nĩ ũru mũno kwaga kũnyitanĩra na andũ.
Ngai arogocwo. Turakinyite thiini wa Jeremia 23 anga ndahuta niguo ari tene. Bwana asifiwe sana. Na nituraririe maundu matiganite ma anabii kurithio muti mururu na kunyuithio mai maruru ta nyongo, ati ni undu wa uru wa anabii a Jerusalemu. Na ngwira ibuku riri ni chalijagwo muno nario ni ahunjia, ona tiga we witu thomete kuma Jeremia 1 tugoka tuthomete kahora kahora ri na tugaikinya hana tutikiruga tutigateme mundu ri. Ngai arogituteithia. Mwathani arotuiguirira tha. Niturathomire kamuraini ka 15 gucokera na ihenya na 16 na 17 tuingire 18 wega na 19 nigetha tuthie tukinyie haria Ngai witu egututeithia. Tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri ni kurithia ngamarithia muti wa ururu na ndimanyuithie mai maruru ta nyongo. Ni undu uru wa anabii a Jerusalemu ni uhunjite bururi wothe. Nitwaririkana hau na nitwanyita. Bwana asifiwe sana. Riu ri Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri tigai kuigua ndeto cia anabii acio mamurathagira mohoro, tondu ni maundu matuhu mamurutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene na ti maria moimite kanua ka Jehova. Na andu aingi othe ona angitumwo kurwe ni Ngai wanjira ni Ngai waria tukurana naki aria ndeto ciao ciumite tunui-ini twao. Ndamwirire ni tuguthie tukiuhigaga na ni tuguthie tukimenyaga, tondu Ngai ni ariukitie thamiri citu. Ngai ni ariukitie thamiri yaku. Ngai ni ariukitie thamiri yakwa. Bwana asifiwe sana. Matuire meraga andu kamuraini ga 17 matuire meraga andu aria mamenete atiri Jehova ekuga uu ni mukugia thayu. Ithe ndwaririkana tukiaria uhoro ucio. Onao andu aria matwaragiririo ni uremi wa uru wa ngoro ciao makamera atiri gutire uru ukamukora. Mwathani arotuiguirira tha. Andu aria marehage project ici nigetha mahoerwo to ni andu atongu ri na ni andu aganu ri na ni oraganire meragwo ni gukugia thayu. Na mutikamake gutire muti wa bara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. No kiria uragitirithia na kiugo kia Ngai ni wira wa daimono. Ni ihinda ria kwira andu amba wirire, amba umbure na uge Jesu ni Mwathani, amba uhonoke na urugame wega kiugo-ini kia Ngai, ona ugicoka na kuruta magongona maku, ona ugicoka na kuruta sadaka yaku. Magacoka makerwo gwi thayu na gutire uru no mungi mukora tondu inyuĩ muri aruti. Bwana asifiwe sana. Thiku ici makanitha maingi maroraga uria murutite mbeca cia taithi, cia ceci, cia project, cia Sunday school. Ucio niguo uhonokio uria wikuo makanitha-ini. No ucio niguo hinya uria menaguo. Bwana asifiwe sana. Na tondu twanakorwo kuona ithuĩ no tuwi ati project ni ciikagirirwo kuri kiugo kia Ngai. Mundu uria wagitongoria project ne na mbeca ri aruta 100 ri ona ko ni cia kuiya ri akerwo gutire uru ri gukoraga we, no ni mwaganu, ni mundu mwaganu. Gutire bara ire gukoraga we,
no mundu ndarerwerire mehia we chairman wa project uguo waganite ta njoka cia ndari ta wirire mehia na wende Ngai tatiga waganu chairman wa project tatiga waganu chairman wa kanitha kana chairleader wa kanitha tatiga waganu no matihotaga gukanio mawaganu ni tondu ni mahumbitwo kanua na ihaki na Ngai ni akaga nyumba na ekarika Ngai ndakaga nyumba ni tondu wa moko maku Ngai akaga nyumba ni tondu wa hinya wake na nyumba ya Ngai ni ikiragwo murango uri hinya na murango uri uhoti tondu Jesu niwe murango wa kanitha niwe mutwe wa kanitha mwathani arotuiguirira tha andu aya tondu ni mari uhoti turoigire matiragwo mahitia mao matiragwo mawathe ma miri yao meragwo ona gutiri uru kumukora muthenya wa Sunday ni ugoka na twina giathi muthenya wa giathi mendagwo magoka tondu giathi kiingi ni kugurwo kiguragwo ri akiruta wenda ndarutaga 10 riu mutuanire kanitha hindi ya giathi we arutaga 100 uguo ni mundu rabatarania muno kaingi alafu ni mundu urenda gutio muno na nikio gitumaga wone makanitha mathuraga mbeca ti andu mathuraga na gwagituika wa githuru hamwe na indo ciaku Bwana asifiwe sana ati we guthurwo waikarira giti kiu wathurwo hamwe na indo ciaku ng'ombe ciaku mburi ciaku na noguo nawe ugakiagana no ndurerwo atiriri tigana na mawihia na mandiko moigite atiri thiini ibuku ria Timotheo mundu wothe wiriragiria wiro uyu ni maundu megeriragiria ni undu mwegeriragiria uguo ndukoragwo wiririirie uru no aria marikuo anabii manyithitio ruru matirenda gukwira uhoro wa kwirira mehia matirenda gukwira uhoro wa kumbura na kuga Jesu ni mwathani matirenda gukwira mbeca ici ticio igagutongoria kiria gigutongoria ni kiria wigite ngoro na kiria wigite na kumbura na kuga Jesu ni muthamaki na gutigana na mehia na mawaganu mwathani arogocwo nikio gitumaga wone na kundu kuingi mundu akua gutithiagwo rekodi-ini ya aria mahonokete na ndiu kanitha ni ri rekodi ya andu aria mahonoka ti kanitha nyingi ci rekodi ya andu aria mahonoka ikorwo na rekodi ya andu uria marutaga mwathani arotuiguirira tha rekodi uria kurutagwo ni makoragwo na cino makoma cigite wega muno ni undu wa muthenya wa uru tondu Ahasuerusu ni kugucia guciria ibuku ria kiririkano akiririkana Mordekai aririkanirwo ni kugiria waganu uthie na mbere wathigaririe marangagira nacio thigari ingĩ cierireirie kuraga muthamaki Mordekai akigurio undu ucio akihithurio undu ucio riu inyuĩ mabuku maria moiga makiririkano ti maria muhoeire andu makahonoka mukamandika haha mugucagia ibuku ria kiririkano ria murutire wa mbeca riria mundu akua ona ni ukoraga kundu kungi mundu ndangithikwo atariheirwo thiri ni nyumba yake ndangithikwo kwanja ni pastor munene ucio kwanja utarutaga ona kiatumagirwo muthuri wa kanitha angi magatumirwo deacon angi magatumirwo athuri a muta na tondu mundu ni kuhoithia ri nyuthi mumuthike ucio ti wa guthikwo kwanja ni bishop ucio ti wa guthikwo kwanja ni pastor ucio ni wa guthikwo ni muthuri tondu na murutire wake withi ti muhoere wake urari iguru na rari mundu wa Ngai mundu mwetigiri Ngai no tondu murutire withi ri ku bishop ndangioneka akoragwo na mihango na kona handu arathie na ni mwakimenya wira wa wabici ya bishop ni muingi no ni tondu kariko ndahingitie sesi ndahingitie taithi ndarutaga na ni ugwati ona aria mandikaga taithi bahasha-ini ni thiri yaku uria guoko gwaku gweka kuo ri gutikamenyithie kuo motho maritwa manyu ni mumaturaga makanitha-ini ritwa ria Ngai ni ria thengirio gukoragwo na macindano no urutaga taithi muno mweri uyu riu mwatigia kuruta certificate cia andu aria heani muno na andu aria aruti muno na kio gitumaga wone na gweko harambe weto mugeni wa gitio urumagiriria certificate ya appreciation. We are glad to appreciate you that. Bwana asifiwe sana. Mwathani witu arotuiguirira tha na ugakiheo maandiko hau makabarapa
no makenetio ni mbeca ciaku. Kanjira kana ni uri watumirwo certificate iyo hunjitie andu makahonoka. Ni ndiri ndatumirwo, no ni ndanatumirwo ya maruta guku. Ni tukenetio muno niwe, ni uri wahoire andu makihonoka na makihona. Iyo ndionekaga certificate, yonekaga ya ni warutire indo ciaku. Ndakwira ni twacikenereire, ndakwira twakenereire ciringi yaku. Ona chairman oigire ugeithagio maingi, ukambarario wambararagio. No ungithii uhunjie muno ukirie matha wiragwo ni uracenjia kanitha, no mbeca ndwiragwo ni uracenjia kanitha nacio. Na matiyo mbeca icio ni ciraguciriria atumia ene, ni ciraguciriria iritu, ni ciraguciriria anake mawaganu-ini. No ungithii uhunjie mathaa meri matatu ndukona certificate ya appreciation. Amen. No ungithii urute ni uheagwo certificate ya appreciation na ngatho nyingi na makainamirira uguo. No ukihunjia makwaragirio, we ni ukiririe mathaa githire kwanja magwitaga ritwa ria kibandi gatagati hindi ndukoragwo wi pastor. No ngena mundu uragwita ritwa ria kibandi gatagati ni akuyo wega. Tau ni makaga nere majitaga githire ona ria twathoma nao twatungana ri mationaga bico githire uhora waku ndukijine keni ndararirikana ni ndatwikire mutungatiri ukamwe uhora waku reke gikare gitari kihiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, uguo wira wa Ngai ni uhuthitio na njira ino na iri ingi, na wira wa Ngai ni unyararitwo. Tarora certificate ire winayo ujire kana wina ndigakone ni ringi hindira kihitie to ni ndiri ndaheo yakwa ndiri rakinya na yoka ni ngamwira ni yoka ya kuhunjiria andu makahonoka, ya kuhoera andu makahona. Na riria wahunjia muno mathabahu ni kwiro wiragwo riu kinyia hau muthuri twina maundu maingi kanitha uyu, kwina maundu maingi muno tuguthiaga. Ni waigua githire hena handu andu meguthiaga ukiraihirie no ungitinda ukiruta ungihunjia mathaa meri ucoke wambiririe kuruta uge oitha urirutaga ngiri matingithethuka itha ngiri mathaa 12 no maikare hau metereire ngiri icio ciaku 12 na matingitera kiugo gia mathaa meri. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana, tondu ni twekireire nda citu gukira Ngai. Ngai witu ni mwihokeku ati na muhunjie mumumenyerere ni uria ukaga kwa andu makanjia kurogoya. Uyu mumumenyerere ni uria ukaga kwa andu makambia guthio mana ithuĩ kanitha gaitu tigathiomi. Na waigua kanitha gaitu gatithiomaga ukamenya kuu gutiri Ngai na gutiri Roho Mutheru na mathoma nduraigua. Bwana asifiwe sana. Ona makihoereria me mahoya-ini nduraigua. Uthikagiriria B na M mama thiomi cia Roho Mutheru ni ikoragwo ikimove mundu presence-ini ya Ngai. Mwathani arogoco tondu no gukire mathiomaga thiomi cia andu na cia raika. Na Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira twimenye na twitaukwo na tumenye level-ini ria turi. Uguo ri mukero ni mukagia na thayo ni tondu wa maruta manyu ni uheani wanyu na atina ni mwirutagira mukumitio Nairobi na ni rumagwo na thiri utekumenya fiu mukumitio Nairobi mama moka mwaturehera mangiri 5 hindu areka mathabu ngari ihuthirire ngiri 3 ati ungitumira na thimu hihi mukumitio Nairobi mama ni ni mbeca nyingi muno akagia secretary agakinya uretwo mugeni wa gitio kundu kungi urute ngiri 5 moigaga we ni gute ta makaturetire muhecimi waroka raruta ngiri 10 kawa mwitite amurehagire kama muthurite amurehagire ngiri 100 tari nyu arathukumira. Bwana asifiwe sana. Si muhecimi wa timuruti ucio timuruti ona weta gitoki kia hoitura kimenagwo kigihana ngiri 2 citigana nake ni gute tamakamuri to ciruka kurehe kanitha ngiri 2 itari funje watu wala nigetia 50 ucio rako kindu
aratureheire maciringi kuria ma 50 matheri ma 3,000 karigo mundurume mugima ri 50 reka atia nacio urarurira mbeca ni ciaku mwathani erogoco no uria woka na mbeca ni 500 ni ta thabuni wa kiria wa Rexon uria wathagiririo wonaga andu othe meka nginya muhunjia wa nginya makenda gukira urokorwo na video ungiruta kamuthi kega muno hau wa 500 karuheni uru ndugagukora thina ndugagukora twaria kirathimo mwaka ucio raka ni ukurikia ugwikira nginya kambura bara nene ugithie na njira ngari ciaku itigaturika maguru waruta 2,000 wendo kurathima Ngai akuririkane Jehova ni ariukaga gukorora waigua Jehova ni ariukaga gukurera ukamenya Jehova aroraga aria mena mathina ni waigua no ayage ni akurathimwo mwathani arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana ni hari wa kwirwo ni uriukaga kurorwo ni Jehova na ni hari wa kurathimirwo kigongona-ini waguka kurorwo ni Jehova niwe we waruta 5 thank you we Ngai no eguteithio kinyere bo-ini ya ngiri Ngai witu ni atuiguirire tha nikio Jehova arakaritio ni ithue nabii nikio Jehova arakaritio ni ithue ariithi na thinjiri Ngai Ngai turekere ni tondu wa undu uyu tukariganirwo Jesu Kristo arathimire mutumia warutire tuhera twiri ucio niwe Jesu Kristo igire taiguai na muthikiririe na munyite muno mutumia uyu niwe waruta kuri inyuothe ni tondu niwe waruta utonga wa ngoro yake aya angi maruta matigari motonga wao na kuria guothe kuri thiagwo ni kuriranaguo uhoro wa mutumia uyu Ngai arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana mwathani atwarane hamwe na ithui ati matuire meraga andu aria mamenete atiri Jehova ekuga ni mukugia na thayo nacio ni kumena mamenete Ngai tondu mbeca cio mararehe kigongona-ini ingi ciirwo kaunti-ini riu thiku ici andu maraia na design ukahingura kambuni yaku ukamiheithia wira gwa kaunti na niwe governor niwe senator riu kuraiwa na program amen Bwana asifiwe sana ini kuri kaunti irehaga muhunjia niguo kwendwo kugie na riri o kaunti ikarugamaga igathuraga muhunjia wa kumirugamirira governor akiingira ri na tugutikagia hunjia koroku governor akiingira ri makaingirania na muhunjia ku agakuma maroho ma kuiya maroho ma wici maroho ma waganu ona akiathuragwo ni andu ucio ni meciria ma githiri na rĩngĩ wĩ mũhũtu ũkoragwo wĩciria o ũrĩa ũngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ wĩ mũhũnu ũrotaga o iroto cia hũni, toti ciothe ikoragwo ci cia Ngai. Macio nĩ meciria ma gĩthiri, no nĩ ndĩrĩ o mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na meciria makwa nĩ na mawoni makĩrĩ metĩkĩrie. Nĩ wega o kaunti igathuraga mũhunjia, nĩgetha gũkamba gũkagĩa na kĩgoco, gũkagĩa na mahoya, mũhunjia ũtegũtongorio nĩ nda. Na ũndũ ũcio korwo nĩ kũrĩ mbunge ya hunjia nĩ ingĩwikia mbunge. Ngai agĩtũteithie. Bwana asifiwe sana. Kũroragwo ithomo, kũroragwo ũrĩa wĩ mbia, na ndũngĩthiĩ kũrũgama hau wĩna kĩratũ kĩinamu na wĩ mũhunjia.
kuna batara mundu ngihoyo mbeca cia harambe ni governor amuhe ngiri 20 no igwe tondu tukwa tukifario mbeca gukira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo andu aria matuaga mawatho na aria maciragia mahitukagia mawatho angĩkorwo nĩ mũthikagĩrĩria aria manyendete na aria mathuire no tuikie kĩrĩa ahunjia athuragwo wa county ukamenyekaga ucio ni pastor governor wa county na ni urugamirire county iyo makanitha macio mothe meko no ndakwa macio ni meciria magithire wa Nding'uri na nigukire democracy. There is democracy in Kenya. Sawa uguo ni bati ni gwiciria jaginya wa meciria na tisira ndagitua. Bwana asifiwe sana. Uguo makamera ati gutiri uru ukamukora no kiria githini waku nikio kirero gutiri uru ugagikora. Mandiko makoiga thini wa Jeremia na ndirona producer akiandikira andu mandiko macio turacokera mandiko thini wa Jeremia 23 verse 18 ati ni undu thini wao ri no uri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake akawigua uria ugwatiirie uhoro wakwa ona akawigua no. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ni undu thiini wao ri no uri warugama cira-ini wa Jehova. Ni kuri mundu urugamireire cira wa Jehova hihi? Ni kuri mundu urugamireire kiugo kia Ngai andu aria turiku? Ni muwi ona hunjia matirugamagira cira wa Jehova, matirugamagira kiugo kia Ngai, mathia mundu kurugamira kabahasha gake na nda yake. Mundu anagiro gake karendi kabahasha akoimiria ndugu na ndungihota kwira mundu erire tondu ni uhumbirwo kanua na ihaki, ni ukiririo kanua no ngihota kwaga gukirio. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. No uri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake na akawigua. No ngiaririria Ngai, no ngiaririria kanitha aria magiaririria kanitha ni aria marakanja kirikaniro giki. Aria magiaririria kanitha ni aria maroiga ihiko cio ni mekoro meihitukio na human rights ni wendi wa mundu. Acio nio magirugama cira-ini wa Jehova na ni atungatiria nene moikaine thi yothe. Bwana asifiwe sana. Acio githiti oragani, githiti meitu ya kunina thi, ya kuhingithio rathi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai wakwa njiguirira tha. Na rikorwo no nyone ndagika imwe tu ya kuga Jehova ni mwaki toguo ndiroiga, na rikorwo ndetikirika matu-ini maku ngwirio tigane na mehia na mawaganu na ngwire Ngai ni mwaki ucinanaga na Ngai ni Ngai wakaga ngoro citu na meciria maitu na mirino itu. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Ni undu thiini wao ri nuri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake na akawigua. Uria ugwatiirie uhoro wakwa na akawigua no. Bwana asifiwe sana. Ni hekuoneka Goria ni gugaciarwo airayokeku moimbũrage Mwathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni ukuthi anabii me igũrũ metereire aira aria makomĩrĩria kumbũra Mwathani
ta uria momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩ gũkuoneka aira ehokeku, atungatĩri ehokeku, athuri a kanitha ehokeku, atumia a kanitha ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, maragie kiugo kĩa Ngai mategwĩtigĩra, maragie ũtugi wa Ngai mategwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Na tarekei ndĩmwĩre, ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkanende kũgwa. Kamũra-inĩ ka 19 gakoiga atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Onyite mũno. Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai jeheria waganu-inĩ, Ngai eheria andũ aya waganu-inĩ, Ngai tweherie mehia-inĩ, nĩgetha rĩrĩ mang'ũrĩka ma Jehova makĩoneka matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguo. Ũkĩrekereria kĩguo gĩkĩ mwathani nĩ tondũ wa waganu, Ngai tũhithe. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, hithĩra mũrata ũyũ wa Ngai, hithĩra mũrũ wa ithe witũ ũyũ, mwanake ũyũ, mũtumia, mũirĩtu, mũthuri, mwana mũnyinyi, hithĩra andũ aya. To kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa mawaganu nĩ gĩgũka, na Ngai witũ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thino no nginya ĩthingithio nĩ Ngai. Thino no nginya ĩthingithio na inainio nĩ Ngai. Nĩ kũinainio na ithingithia cia thĩ, kũinainio na huho cia thĩ, kũinainio na kĩhuhũkanio kĩa mbura nene. Bwana asifiwe sana. Na mwaki no ũkũrekererio. No haha nyite mũno, ti mwaki na ũbiriti. Mwaki na ũbiriti warĩ wa Sodomu, nĩ mwaki wa ũrutani wa Ngai. Atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, niĩ nĩ niĩ itendete waganu, nĩ niĩ itendete ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ngũninana na mwaki, nĩ ngũninana na ithingithia cia thĩ, nĩ ngũninana na huho cia thĩ, tondũ ihuho ici ciĩ thito ya Ngai. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte rũhuho thito, na twanathoma ũhoro ũcio mũno. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte mbura thito. Ngai ũyũ nĩwe ũĩ thito ya gĩthingithia harĩ ĩrĩ, na heni na ngwa na marurume. Nĩ Ngai ũĩ thito ya indo ici ciĩkũ. Na thito ya rũhuho nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Thito ya ngwa na heni na marurume nĩ ĩrĩ mũraika wayo ũrĩa ũrangagĩra na ũrĩa ũtũmagwo. Thito ya maĩ nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Na icio nĩ indo cia kũgocithia Ngai, icio nĩ indo cia gũtĩithia Ngai, na nĩ wiponi ũthamaki-inĩ wa Ngai cia kũhũra ndaimono. Saitani ndarĩ rũhuho angĩhota kũrekereria. Wambe ũnyite ũguo.
Saitani ndari githingithia giothe angihota kurekereria. Saitani ndari ruheni rwake. Saitani ndari kindu ari. Saitani ni kirimu. Bwana asifiwe sana. Ndari kindu ari. Ni muthini, no dikuga muthini wa Kangoya. Tondu Kangoya ni itura. Ni muthini muritu ndari kindu ari. Ndari ruheni, ndari ngwa. Saitani ndari mai. Saitani ginyona ndakuriria atiri muthenya ungi. Ona irima riria ikaraga ndangihota kuriha rent. Kuzimu ndangihota kuriha rent. Tondu noe kwa Ngai witu niwe wakumbire. Saitani ndari kindu ombite. Mwathani arotuiguirira tha. Turumagirira muthini na kionaga arogi na araguri ni athini. Maikaraga macoya-ini ma marigu. Tondu ithe wao ndari kindu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tumenye turumagira mundu nginya utarihaga rent. Ona randireti ndarihaga Saitani. Tondu ndari kindu ona ciringi ndangiona. Ndari kindu. Kiria ndagiria andu ni mwitio. Kwigutha githuri. Ona indo iria huthagira no cia Ngai witu. Dhahabu na fedha ni cia Ngai witu. Saitani ndari kindu. Na ni wega umenyage uguo. Urumagirira muthini. Urumagira mundu utari kindu. Urumagira mundu utari hinya. Kwanja githuri gikuru gitari nginya mbeca cia rent. Gitire taito dikire nginya na ya kaploti. Wewe mutongo gwe Saitani. Toni uri kaploti ka 40/80. Uhetwo ni Ngai. Saitani ndari takau. Ndari kindu ari. Wewe mutongo pio. To Saitani athia maguru na nyamuga na ikaraga irima. Wewe ikaraga nyumba ngorofa iguru na ndikuo ciama ciikikagira. Jesu Kristo muru wa Ngai wi iguru muno. Arotio muru wa Ngai. Atiiwo muno muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Saitani ndari kindu ari ndari kindu giake. Ngai witu arotuteithia. Ni roho muru wenda gukuonia ni uri hinya no hoti no nduri. Roho cio nduri hoti na nduri hinya. Amen. Nituratora na andu Ngai kana tukomire. Ndui no mukome mundige haha ndi nyiki. Tikendore kana mukomire. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muigua tha. Uguo ndukaigue wina thina. Tondu rumagirira njamba ndongu. Utonga wa Jesu Kristo ni uri thayo. Ni uri gikeno. Ni uri umithio. Bwana asifiwe sana na ni uri kuiganira. Urumagirira njamberi urume Jesu kigongona githeru. No kimunya gutiri kindu kiri. Ngai witu ni mwihokeku. Ndugetikire kuninwo na kiguo giki ni tondu wa kurumirira daimono. Ndugetikire kuninwo na ruhuho ruru ni tondu wa kurumirira Saitani. Ndugetikire kuninwo ni kihuhukanio kiria kirikuo. Ndugetikire kuninwo ni mwaki uria thini kurekererio. Ndugetikire kuninwo ni githingithia gia thi kiria gikurekererio. Ndugetikire kuninwo ni kiguo giki kia mwaki ni tondu wa mawaganu. Uma waganu-ini. Umbure na uge Jesu ni mwathani. Uma mehia-ini muthuri uyu mutumia uyu. Uma mwitio-ini. Eni andu aingi me mwitio wa grade. Riurete yake. Mwitio wa guciarithania wa hybrid. Ngai toro tuteithia. Mwitio ucio waku nduri kundu ngigutwara. Na riko no ugite ta Paulo ni tondu wa mwathani. Wiorete ni tondu wa gathimo. Wiorete ni tondu wa karitwa. Wiorete ni tondu wa wabici. Bwana asifiwe sana. Urete ni tondu wa dhahabu na fedha. Paulo etiaga ni tondu wa kiria ari nakio ti kindu gia guthira. We witiaga na indo cia guthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ari na ari ithe witu. Ngai witu arotuhotanira. Ngai witu arotwikira hinya. Ngai witu arotuma tutikae kuninwo ni ihuhukanio ici
arotuma tutikae kuninwo ni tondu wa mawaganu maitu, ni kiguo kia mwaki, ni kiguo kia mai. Ngai ni atuteithie na atuthare. Mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ka 20, na no ndirona mathaa maitu no mathiete, na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai mahoya-ini ma rucini. Umuthi ari muthenya wa Thursday, oho ngimuririkania uhoro wa mahoya maria twerekeire ma mweri Friday iri ingi mweri 7 kuria kanitha-ini witu wa Njathaini, na nikuo our bishop elect arakorwo akihunjiria kigongona-ini gio thingu no theru ciothe irekirwo kuu Njathaini. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai witu amuhotanire muno. Uguo ni tugakorwo na mahoya macio, ni tugakorwo na uria Ngai witu agatutongoria na uria Ngai witu agatuteithia, no tungata uria Ngai ekirite moko-ini maitu. Mwathani arogocwo muno, Ngai amutoranirie na Ngai amuhotanire mugitua matua mega na maramu maguka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromutongoria maundu-ini mothe. Menyerera ndukae kuingira ininiro-ini ria andu aria aganu, tondu nimekuninwo ni kihuhukanio giki, nimegũthikangwo, garurukirai Ngai ariũ na ithe witu. Urirai marakara ma Ngai, urirai marakara ma Jehova, ehererai ruo ruria giti gio thamaki ruria rwi giti-ini gio thamaki, tondu Ngai ena ruo ni tondu wa mawaganu maihiko cia rume kwa rume iria ihitukitio thirikari-ini, iria ihitukitio matura-ini, iria ihitukitio mabururi maria mena hinya. Na nironire kwi mabururi meho matetikirite hiko cia rume kwa rume thiini wa gitaro-ini kia Afrika, na ni ndamwirire ni ihinda ria kumenya muthamaki wanyu atari atia. Ngimwira muthamaki ni megwatukana maita meri, ni ndamuhete uhoro ariũ na ithe witu, tondu ni kuri athamaki mekuinamirira daimono, kuri athamaki matekuinamirira daimono. Moige sa ithui ni kaba tuhote no twage ihiko cia rume kwa rume, ni kaba twage gia kuria na gia kunyua no tutikuhitukia ihiko cia rume kwa rume. Uhoro ucio ni muiguite na matu manyu ta njirai kana mwari ho, hihi ndigakorwo ni kurota ndarotaga ngira andu na ngorwo ndianerire. Mwathani ngorwo ni ndacereirwo ni gukinyia ndumiriri ino, Ngai uronjiguirira tha. Mwathani arogocwo. Saitani akerwo ni eyumbe murimo uria na andu ake merorere gaturumi uria kuinirwo ni ngiri. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ihinda ni ikinyu, we umenye muthamaki wanyu atungataga Ngai uriku. Nie menye baba witu atungataga Ngai uriku, mami witu atungataga Ngai uriku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni waiguire uhoro ucio ngiwaria? Mwathani agocwo. Ni waiguire ngiaria ngiuga thamaki uria uguka ni wa kwirihiria? Ni waiguire ngianirira muthenya barigisi na ngimatuhoe Ngai muno? Ni waiguire ngimwira twi kuria Njathaini muhe muthamaki uria roima gitio, mumuhe gitio tondu ndakaheo gitio ni uthamaki uria uroka? Bwana asifiwe sana. Tondu uthamaki wa kwirihiria ni ateita mwirite ariũ na ithe witu. Ni kuri mangi magitigarite maria roho wa Ngai eguthii na mbere na kuguuria, na maria roho wa Ngai eguthii na mbere na gutuhe uhoro iguru riamo. Ngai witu ndahithaga andu ake ndundu, na ni uira wa ma Ngai ndahithaga andu ake ndundu, ni uhoro wa ma Ngai ndahithaga andu ake ndundu. Ni njitikitio uguo tondu ri ndundu uhithite. Bwana asifiwe sana. No ndakuhoya uhithe Mwathani, tondu andu aya umenye ciara ciao ni ndungu. Ciara cia andu aya ni ndungu ta cia mũriũ wa Suleimani. Mũriũ wa Suleimani aikarĩra gĩtĩ, athuri methithirie hau mena nderu ikinyĩte gũkũ ta cia Harũni, atumia magĩthiĩ mehotorete macuka ma nyakĩnyua, magĩthiĩ makĩmwĩra tuoka gũkũhekĩrĩra, ũtũnyihanyihĩrie iboko ona iria baba wanyu aratuhũraga nacio. Akĩmwĩra reke nyambe thiĩ ngahoe kĩrĩra. Athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ ihĩĩ cia rika rĩake, ciana cia rika rĩake, anake a rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩmera thiĩ mũke thutha thikũ 3.
athuri magiuka mesiritie ni mekuhutha huthiria igoko. Mũriũ wa Suleimani arĩ mũtũrĩku akiuga rĩu niĩ na ndĩmũrĩkithagia tũng'aurũ tondũ kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Suleimani. Athuri makĩmaka mathire makiugaga mbu nĩ njũĩ mwĩciara ndungu cia gũkiria andũ mũmero na gũita na gũte. Bwana asifiwe sana. Ciara mwena cio ndungu cia kũgera ngero ona cia gũkiria andũ arĩa mararia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma makĩmũkararia. Nĩ njũĩ ciho ndungu ciara cia mũira cianyu nĩ ndungu gũkĩra ciero cia thamaki arĩa manathana. No nawe ndwĩtũra ona ndwĩtũra wabici ĩyo hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya ũritae na waga kũritaĩra ho rĩ ihinda rĩaku rĩngĩkinya rĩa gũthiĩ rĩ ũkinye manene ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Na arĩithi na anabii mũtigetigĩre kwaria ũrĩa kũrĩ na mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ngenaga mũno Mwathani tondũ andũ aya nĩ mahothaga wega. Tarĩu nĩ githĩ to mũkũhotha andũ a Ngai. Rekei ndie cianyu. Ndakũhũrĩra thimũ John ndagwĩtia kĩndũ kamũtũrĩ ũkanjikĩria ihenya ĩ tondũ gaku no ndĩkehoke. Bwana asifiwe sana. Susan ndakwĩra ũke na tũboco tũyerũ beans ũko kana tuihenya to ciaku no ndĩciĩhoke. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũririkane na Ngai nĩ atũhotanĩra. Tondũ marakara ma Ngai ũrĩa kiugo kĩroiga haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga twĩrĩ ti kũhũahũa marahũahũa nĩ kuongerereka marongerereka. Marakara ma Ngai ti kũnyihanyiha maranyihanyiha nĩ kuongerereka marongerereka ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No tũgũthoma haha. Ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Ũcio nĩ Jehova. Na rekei tũrĩre marakara maya ma Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ tũrĩre marakara ma Ngai. Na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩmo tũgũkuũkĩrwo nĩmo tũkũmenya ũhoro ũcio wega. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo hamwe na inyuĩ. Ngai arathime arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici kũruta sadaka ciao. Ngai arathime arĩa othe mahũthĩrĩte paybill number. Aya matanogaga nĩ kũruta 10, matanogaga nĩ kũruta ciringi 5, aya matanogaga nĩ kũruta milioni, aya matanogaga nĩ kũruta 100,000. Aya nĩ a Ngai. Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Arĩa mahũthagĩra thimũ ici, arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahũthagĩra account number ya kanitha, Jehova aromũrĩithia na aromũmenyerera. Na mũikare mũĩ marakara ma Ngai ti kũhũahũa marahũahũa. Marakara ma Ngai ti kũhũahũa marahũahũa. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa mũraini wa 20 tondũ nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa Danieli, nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii a Ngai arĩa manaria ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova aroikara igũrũ rĩanyu. Jehova arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũrĩithia, Ngai ũyũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki, nĩ mũrĩithi. Nĩ ngũhunjia thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũmumbũra gũkũ thĩ nake akanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndathĩrĩria mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya mahonoka, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru, roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, amahithũrĩrie hitho cia matu-inĩ nĩgetha mamenye Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai wa Bishop elect Reverend Rachel Wangari wa Kuria
wa Githiri, nyina wa John, nyina wa Irimu, nyina wa Beni, mutumia wakwa, Ngai akurathime ugithii na mbere no tungata uria Ngai akwihokeire, na ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, na timu iria yothe mwĩnayo, ndamuhitha ũtugi-inĩ wa Ngai, ndakuhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ arĩa mangĩcarania na muoyo waku nĩgetha maũnũhe, ndũgũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũgakinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩ mũirigĩre na wĩ mũhotanĩre na igũrũ rĩrũ, roho wa ikuo iria ũngĩhũrwo nacio, roho wa rũmeno ũrĩa ũngĩhũrwo naguo, ngũtigithũkanĩtie na gũnjarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩaku, werecho wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tuonane hwaĩ-inĩ no mũthĩ nĩguo tũkona program ya ndagĩtarĩ ũrĩa ũkaga Dr. Kibathi, nĩ okaga agatuthomithia maũndũ me thĩinĩ mũno, na o mũthĩ no egũkorwo kuo. By the igĩrĩ tũgũkorwo twĩ haha twahoya tũingĩre programu-inĩ ĩyo, na no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio, no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na no tũgũthiĩ na mbere nawe ũhunjie. Ũguo ndũkone ta tũriganĩirwo nĩ harĩa twakinyĩtie. Nĩ njũĩ nĩ weharĩirie kũhunjia, nĩ njũĩ nĩ weharĩirie kũrutana. Ngai witũ no egũtũhe kanya kau, wĩra ũcio wothe nĩ ũkũrutĩka. Kaba tuongerere mathaa nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. God bless you, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tidia ithayũ na mũmenyererwo nĩ awa. God bless you.